89 account name kiugo nä inoro tuma ciringi igana rimwe we nawe ugukorwo ukiri mbeca-ini. Leo ndi gazeti ya Taifa Leo na agitongoria kirauga matunda ya Ruto kutoka Amerika. President William Ruto ni arathiete kureicera mwena wa Amerika na riu ni kuri na maundu maingi muno maria aratwikire ni erirwo ni thirikari ya Joe Biden riria kuratika atire ithwe bururi witu wa Kenya ri gwata maundu megi teknolojia ri twahota gukorwo twi muhari-ini wa mbere thiini wa gicigo kia Africa ta bururi uria ugukorwo wigwateire ikigina kinene muno kia ukuria wa technology ona kuria hasura fadire na kuria gwa KQ ri maundu maya kwagira ici cia karatathi ni egaka kambere no nitwo gucikora magatheti ni maria mangi ni undu wa mathaa tukuruga nginya kuria karatathi ni egakenda ni amucia mubira ndikwenda gutonya muhia haha. Aya, wathire karatathi ni gakenda hadondo nisio ndakora ati akina mama wakemea mwenzao aliyepuuza wazazi wa mumewe na tondu mutenderia ndari kuori reke tuthonge heno engi. Kisanga Mlevi kutishia kuanika waumini wanafiki kanisani. Kauneka rere thera kaona atirabatara riri atirabatara gutindikwo niguo Benjamin yoiga tuthie ngatheti-ini ya Business Daily iria yandikaga uhoro wigie biacara na ndarora rugano ruria runene ni uhoro wigie ukui wa ndege. Kambuni itu ya ndege ya bururi ya Kenya Airways ndamita itu tondu niyo national carrier. Kenya Airways kana KQ kurerikana share iria thirikari ikoragwo irugamiriire ica ikuhi ciahota gukorwo ikiendio. Kambuni ino ni ikoretwo igithie hathara mwaka thutha wa uria ungi na ti hathara nini ni ya mabilioni ma mbeca. Toguo atugwetera Nyoks wa Kata mugathe William Ruto ni akoretwo icera-ini kuria bururi-ini wa Amerika na hamwe na maundu maria ararongoreirie ni uria kambuni ino ya Kenya Airways igukorwo igiukirio. Thirikari ikoragwo iri na gicunji kia 48 turuma kenda hari igana gia share ciothe cia kambuni ya Kenya Airways. Hari na andu aria angi makombithagia Kenya Airways mbeca maretwo KQ Lenders Company mari na gicunji kia 38 turuma 1 hari igana. Hari na kambuni itagwo KLM ikoragwo na share gicunji kia 7 turuma 8 hari igana. Acio angĩ nĩ arĩa magũraga share cia Kenya Airways kuria gwa stock brokers kana National Securities Exchange NSE marĩ na gĩcunjĩ gĩa 5 turuma 2 harĩ igana. Ciothe cionganĩrĩrio igoka gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ igana. Rĩu thirikari nĩ ĩrenda kwendia share ciayo ciothe ici gĩcunjĩ kĩa 48 turuma 9 harĩ igana na cikwendio kũrĩ kambuni ĩtagwo Delta Airline. Ĩno nĩyo kambuni ĩrĩa nene mũno bũrũri-inĩ wa Amerika ya ũkui wa ndege. Mugathe Ruto ari icera-ini kuu bururi-ini wa Amerika ni arari na giikaro na arugamiriria kambuni ino ya Delta na ndanacoka kuhithuria muno uria marakorirwo makiguithaniria no niguo ikoretwo na mibango ya thirikari ya gukorwo ikiendia share ciayo niguo gutigirira kambuni ino ya Kenya Airways ni yakiarahuka. Kurerikana hamwe na maundu maria marathugundwo ni kugia no nyitaniri wa ndege cia Kenya Airways na ici cia Delta Airline niguo gutigirira Kenya Airways ni yathie na mbere gukorwo ikiarahuka. William Ruto ari kuria bururi-ini wa Amerika ni aracemanirie na andu kana kambuni makiria ma 300 cia wĩigithia iria cikuruhanĩte na raia kũu Amerika na ingĩ cia kuma gĩtaro-inĩ kĩa Afrika gucirĩra maundu ngũrani megie wĩigithia. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mbere ona karatathi-inĩ ga gatatũ ngatheti-inĩ ino ya Business Daily. Rĩu nĩ ndamĩiga thĩ tũthiĩ ngatheti-inĩ ya The Standard na ngĩingĩra ngatheti ya The Standard karatathi ka mbere ngũririkania atĩ twĩna mbeca baribari kwa M-Pesa pay bill number 5668989 account ni mwekere kiugo inoro tuma ciringi igana rimwe. Ithue ni tũkũnengereria 300 tũgĩũka kũrĩkĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ. Ririkana ithue ni tondu wa kwenda kumenyithia we uria gutarie ngatheti ya The Standard na kabica agathaka muno ga team ya Argentina ikũngũĩte gakua gikombe kia World Cup wĩtĩka atĩ riu urare muvira wa mwanya muno gwata kũrĩ muthaki ũgwĩtwo Lionel Messi. Nĩguo etagwo Lionel Messi. Riu kũratĩka atĩ we gikombe kĩrĩa tarĩ ahotana no gĩkĩ kia muvira wa World Cup na akĩrĩkia thĩinĩ wa muvira wake ũthaki
muthaki wake ri wakora te hekeo kinene araheirwo ni ugotani wa timu ya Argentina thiini wa muvira uyu riu haha yakena kabica kega muno magikungwira na igacoka igatenderio karatathi-ini ga kana gatano 38 39 oro undu umwe na 40 ici ni tuko tucigua muthenya wothe thiini wa mohoro maitu oro undu umwe na mohoro ma mathako no hakianda ni ndagikora ati president rari icera kuria mwena wa America katathi ga gataratu na kamugwanja gagatariria ni arokire na iheo mama mikahoro mingi iria tuko twikora ngatheti-ini ino. Haya, tuthie karatathi-ini ga gatatu ngatheti-ini ino ya The Standard ni uhoro wigie mahinda maritu maria aciari makoretwo metereire muno tondu kigeranio kana maumirira ma kigeranio gia KCPE maroima kiumia giki twambiriria muthenya wa umuthi. Kuri na aciari mari na ciana mathukuru-ini ma muingi kana public schools megukorwo riu makiriha ciringi 40,000 kuma ciringi 35,000 hari igana na kuma hari ciringi 35,000 riu ngatheti ino nitaririe aciari mari na wetereri munene tondu ni mareterera kuigwa ria bithi igukorwo wona ciana ciao maumirira ma kigeranio giki makorwo makirekererio. Waziri wa githomo etagwo Ezekiel Machogu kiumia githiru ari kuria mwena wa Githii ni aroigire maumirira gutire nganja ni mekuma kiumia-ini giki na maroima oro riri thirikari irakoretwo ihurite njeki aciari na njira ya kumanyihiria marihi ma bithi na ciringi 8,000 kuma mwaka-ini wa 2020 hindi iria murimu wagomeirwo ni king'uki gia COVID-19 uririkane mwaka ucio wothe ciana itiathomire mwaka uria warumirire riu ni mwaka wa 2021 aciari makiehererio bithi na ciringi 8,000 riu ni iracokire. Waziri Machogu aroigire mbeca ici ni igukorwo igicoka ugo kuri na nyongerera ya marihi metereire aciari ciana ciao igithie mathukuru-ini kwambiriria Januari mwaka uyu ungi. Ici ni ugukora aciari aria maritie na ngatheti ino magitariria haki yao kiria mari nakio amona kuratuika matirathie matura-ini gukungwira tondu uria garama ya muturire ikaire metereire kuigwa bithi igukorwo ihana atia. Thie page 4 tondu ndicitheria ri ndie tu no ni ndakora andu agemu kuma mabũrũri matiganite t-shirt ciena marangi megutigana tondu ni ndamenya ino ni ya Brazil ino ihaha ino ya yellow na green neno ina blue na white niyo ya Argentina ino ingi ina riri ina blue na white na red iyo ni ya Faranja na riu goko ne bica itiganite na watika ati mundu gwitwo Messi na Mbappe wako kuri andu maraonekanire thiini wa muvira uyu nio aya eri magitaririo gugatuika ati riu ona muvira ukirika nio maritwa maria maragwetekire muno no na kuri uguo ni gukire na goalkeeper uretwo Dominik Livakovic wa kuri Croatia natikari arutire wira wa mwanya muno na arakenia athaki ati ni maratumaga athaki eroreri aria marathiete kwirorera ri wakorwo kwi maundu mamwe maria maratumire maigwe magicanjamuka muno ri ni uhoro wa athaki tacio ona ni ndagikora ati right back oni rokoragwo haria thutha narakaga na mwena worio etagwo Ashraf Hakimi na wa timu ya bururi wa Morocco na kirabu gia PSG. Ngatheti ino tutariirie riri athaki 11 aria ega thiini wa ngucanio cirathirie kuria Qatar cia World Cup. Kipa ni watugwetera ni Dominik Livakovic wa kuria Croatia. Kuringana na ngatheti ino right back kana muthaki wa mwena worio uria mwega muno ni Ashraf Hakimi wa Morocco. Wa mwena wa motho etagwo Theo Hernandez wa timu ya bururi wa Faranja. Haya hari na muthaki wetagwo Josko Gravido ni wa timu ya Croatia. Ucio ni muthaki wa gatagati kana central defender agiteithiririo Nicolas Otamendi wa timu ya Argentina. Hari athaki aria mathakaga gatagati muthaki uria urari mwega muno ngucanio-ini ici ni wa kuma Morocco wetagwo Sofian Amrabat. Waima hau ucio ungi wa kumuteithiriria hau ni muthaki wa kuria Ngeretha wetagwo Jude Bellingham wa miaka 19 ni muthaki umwe wa aria maracainire muno bitika-ini icio na hari na midfield ungi uretwo Antoine Griezmann na wa kuma kuria Faranja. Athaki aria ega maracainire gubunga bao hatire nganja ni Kylian Mbappe uyu no arabungire bao iria nyingi muno ngucanio-ini ici na arabungire bao 8 kuma hindi iria World Cup yambiriirie 1932 gutire muthaki uri wabunga bao 8 thiini wa ngucanio thiini wa tournament imwe nake Messi arari wa keri arari na bao 7 hari muthaki ungi mwega muno ha gubunga bao ni muthaki wetagwo Julian Alvarez no wa timu ya Argentina na kirabu
kia Manchester City icio ci karatathi ga kana na karatathi ga gatano keto gicoke goku bururi-ini na ndacoka ndaingira karatathi ga gatandatu no ngiri magana matatu ndinacio mondo kwa M-Pesa pay bill number 5668989 account name tugwikira kiugo Inoro tutume ciringi igana rimwe hena kabica kega ga President William Ruto na First Lady Rachel Ruto mahuritwo mbica hamwe na President wa kuria bururi wa America ogwitwo Joe Biden na mutumia wake the First Lady Jill Biden riu kuratika ati kigomano kiria kirathiitwo kuria mwena wa America kiria President aratongoretie atongoria angi hamwe na mundu ogwitwo kana Musalia Mudavadi uria niwe Prime Cabinet Secretary ni kuratika ati ithue ni turereirwo mabilioni ma madora maria meguka bururi-ini ni undu wa ukuria wa bururi riu kuratika ati riri mamwe ma maundu maria mareranirwo thiini wa kigomano giki na icera riri ria President aratwarire wega wa bururi wa Kenya ni kuratuika ati ni kuri na mabilioni maria meguka kuma kuria kwa Google na igatuika ati ni guteithiriria Africa na gwata Kenya ni tondu ni megwaka ofisi ciao guku Nairobi iria irehuthikaga guku Africa ona thiini wa icera riu ni kuratuikire ati kuria Konza Technopolis ri ni gugukorwo gukiongererwo mbeca nyingi muno kuria gugukorwo na uhoro wa uthunduri na nigetha tutuike ati ona ithue ni twakorwo tugithie na mbere ona Hustler Fund kigina ri na kuria kwa e-commerce ri ati ni gukugia no kuru ni tondu wa kigina kiria tukuheo to maratwireire ciraniro ni tondu kuria kwa Microsoft Global Microsoft ri ona ni maraugia ati andu aria mena tubiacara tunini aria marambiriria aria megwitikira gukorwo makihuthira mitambo ya kiriu ya digital ni mekota gukorwo magikura makiria ona undu umwe no thondeki wa mawira no kureranirwo uhoro wa gutuika ati ni gugukorwo gugithondekwo maundu maria megukorwo magiteithiriria amuingi ukorwo ukihota akwirugamiria ona kigomano kiretwo Kaufman kiria gigukorwo gikia mwaka wa 2023 gitigatwarwo kundu kungi gigoka guku gwitu Kenya na nikiragituika ati nigakorwo gikirehe hamwe atongoria matiganite no kena ciraniro nyingi ondakora mundu gwitwo president spokesman ogwitwo Hussein Mohamed ri arauga ati ni kuga atiriri mawira ri meguka guka aya karatathi ga kanana nicio teti cia kanu mundu gwitwo Nick Salat ni ararugamirio wira ni Gideon Moi ni gukora kuri na maabitha kiama kiu kiria giatwathite miaka 20 mingi maraiga ni maranyita mbaru kweherio kwa Nick Salat maraiga ndakoretwo ari na wendi mwega wa kiama giki ni gukora branch chairpersons kuma county 47 ni manyitanire othe magakindira itua ria kweheria Nick Salat uria ugaga ndani karatathi ga 10 ni uhoro wigi arwaru a murimu wa higo kurerikana guku bururi-ini kwa ihinda ria mwaka umwe riu thibitari wa bururi wa Kenyatta ni ukoretwo ri no hoti wa gucenjia murwaru higo kurabataranagia ciringi milioni 2 mundu gukorwo agicangithia mbeca ici na andu aingi marathiaga mabururi-ini ma ugeni-ini makiria India guthii gucenjio higo no riu kwa ihinda ria mwaka umwe muthiru thibitari wa bururi wa Kenyatta ni uhotithitie andu gukorwo magicenjio higo na ni ugikora kuri na arwaru makiria ma 5,000 aria makoragwo magibatara dialysis kana guthambio thakame na ndakora rugamireria thibitari wa Kenyatta maroiga mundu uri na thina wa higo ni athie kou ni gukorwo agitungatirwo wa thipi 16 na guku ndakora andu eri mekihao mangethanira na mangethanira umwe ena matonyo na kandikwo borithi na mucinga wake ona niegeta ona ti umwe ona tieri ni anyita ni macemania na mundu uhana a cowboy nake njohero-ini ni andikitwo IPOA na riu uria nioka na toci ngire cia kumurika one humbite nginya nguvia na miwani no ni ndakora kamundu karathie hau thi kamera atia riu ri uyu woiga wina mucinga ri uyu ni munene wa borithi witagwo Japhet Koome ena micinga mingi muno ni arenda kuratha mundu no ni cemania na mundu ungi uramurike na matoci uyu ni Anne Makori wa kamiti ya IPOA na gathungura karera Anne Makori tiga kurehe tutoci umurike mundu bara-ini ya micinga tugutigira hau ni tondu uria mathamarite tondu wa musaudi no ni nguririkanie 300 kwa M-Pesa pay bill number umuthi tauga kigongona kiagire agwa kugurwagira 300,000 oya thimu wigira kwa M-Pesa pay bill number 5668989 account name tugwikira kiugo Inoro iria citongoretie ngatheti-ini ino ya Daily Nation ni cia thiri iria ihithuritio iria ciegemaine na project iria ciekagwo ende ya thirikari no tongoria President Uhuru Muigai wa Kenyatta
bata ukuratuika ati ni kugite na ngucanio gatagati ga thirikari na kambuni imwe ya utungata wa teknolojia iria kuratuika ati ni maragucaniria imwe cia project iria ciambiriirio cia kiriu cia guteithĩrĩria maundu mothe na motungata muingi ukayagwo kuria teknolojia-ini na online iria cia kuria kwa e-citizen ici itaririo katathi gaka akambere gaka na oro undu umwe na gagatano ha kianda o tangatheti cio igiri ati na mbica thaka muno ya timu ya Argentina thutha wa gutuika ati ni mariyukirie ngoga ya World Cup na igacoka igatenderio thiini wa ngatheti no katathi ka 34 oro undu umwe na 35 no ni ndakora mundu ugwitwo Riggy G. Yes, aroiga atiriri yaranyita mbaru murugamo uria heanitwo ni waziri wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ati maabitha a borithi no mahuthire mushinga wao kwigitira na kugitira muingi mararirio ororiri ruhonge rwa IPOA rukoretwo rukinegena rukiuga borithi ni nginyagia mathikire watho mohoro-ini maitu ni ukuigua uria IPOA maroiga thutha wa mĩario ya munene wa borithi na Professor Kindiki na riu mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua karatathi-ini gaka ka mbere ngatheti-ini ya The Standard ndona rugano rungi rugano rwa kieha ni rugano rwa andu aria makoretwo mamenyekanite muno na marakungwagirwo muno a ngari cia safari rari guoko-ini kwa umotho hari na mbica ya mwanake uria guoko-ini kwa urio hena mbica ya mwanake uria rakuire thutha wa kwirikana ni arahurirwo ni mwendwa wake na aya eri maratwarithagia ngari cia safari rari karatathi-ini ga gatandatu na ka mugwanja uhoro uyu ni urathuthurio ni borithi ni tugukora uhoro ucio utamburukitio na njira njega bathi karatathi ga keri ni uhoro wigi ibuku ria General Joseph Ngaiseri Mutigaire ibuku ria riandikitwo ni mutumia wake riretwo The General and I etagwo Helen Pilale Ngaiseri agitaririo ria waziri uyu ndendete wira wa thirikari kwa murwo ndundu-ini ya minister no mwisho ni aheirwo giturwa kiria kia waziri wa ugitiri wa thiini maundu agigicoka kuhuruka mwaka-ini wa 2017 ni undu wa musaudi na igana kwa igana gaka na nicio twakora katathi-ini ka mbere cia ngucanio ya thirikari na kambuni ya andu kiumbe na iria ingi cikatathi gaka nicio tutariria cia Riggy G muthenya wa ira kuga ati ni anyitite IG Kome mbaru uhoro wingi maine na borithi ria ciekora ugwati-ini ikakorwo ni ciahuthira micinga turikirie ha ndenda tuthie page karatathi ino ya muno ndiko na no kurinde tutagukorwo nayo no riu page 14 niguo twatonya supermarket list yakwa Wanjiku yandikitwo kuma namba imwe gakinya igana ria 20 na keriu Father Christmas no amuona Father Christmas ni oka guku ena gathimu ena kaapu arenda gukomba no arerwo atiriri runi ruria wahoya ni rwarehwo ndari kindu angikwo Wanjiku Merry Christmas tukuhoya te urotuika wa kuhotana 300,000 ici twinacio ni igugukwamura